Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩrĩo nyũmba cia gũkomwo cia thukuru wa mũthingi na wa sekondari wa Kalaani kaunti-inĩ ya Makueni ciatheririo nĩ rũhuho na igĩtigwo ithũkangĩte ũũ atĩ gũciaka rĩngĩ kũrabatara mũbango na mbeca. Actually there is the fear of us actually being hidden hard by COVID-19 if actually these classes and the dormitory is not rebuilt, because there will be a lot of congestion that we can easily avoid if we are assisted in time. Ngero ĩno nĩyo ĩtigĩte arutwo matenyihire 212 a grade ya kana na form 4 matarĩ na gwa gũkoma na kuona no nginyagia gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Irathi imwe ciao nĩcio igerũrĩtwo na gũtuĩka nyũmba cia gũkomwo. They are placing their mattresses on the ground. They are likely to conduct respiratory problems because of the dust. And again, because they are straining very much, they cannot get enough sleep and comfort. This is likely to affect their performance. And now, many of them are candidates. They are straining. Actually, the place is very cold. Mwarimu munene wa thukuru uyu Sylvester Gilu augite marĩ na guoya wa gukimanĩria ciana ici no mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩthomo nĩ maretigira kũrũgamia arutwo aya nĩguo matigatigwo thutha mũno. There are 3 classrooms that were affected actually, and the pupils are confined in the few remaining classes which cannot actually manage the whole school. Ũgwati mũnene ũrĩa ũng'etheire arutwo aya nĩ gũkorwo irathi ici itiakĩtwo na ikĩro cia nyũmba cia gũkomwo na kĩoguo arutwo matirĩ na wĩyathi wa kũiga mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19, mũrimũ ũrĩa ũtaracagũra kana gũcaĩra arutwo. It is unheard of actually for us to find this space and enough space to space the boys and the learners. Again, also looking into the other pupils when they join the school will not be able to realize the social distance because several classrooms have already been destroyed. And to make sure that we protect actually these dear young learners, we are requesting to be assisted that we may realize and observe the COVID-19 containment measures. Where we transfer them, it is just a classroom with a wire mesh. So the aspect of the cold weather overnight, mosquitoes, the floors, is an issue which we need to come to an aid so that we are able to assist the young learners to actualize their dreams actually. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũrahoya ũteithio kuma kũrĩ honge cia thirikari ta kĩgĩna gĩa CDF o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũmateithia gwaka thukuru mbere ya gĩthomo gĩcokereirie biũ. We are appealing to the national government through the CDF, the county government, the Minister of Education to assist us to reconstruct the roofs and the classes actually that were blown and they developed very big crevices. And now that the other pupils are joining us back in January, the parents cannot actually manage the cost. Ũyũ no ũmwe gatagatĩ ga thukuru nyingĩ iria citahotete kwarĩra mĩtaratara ya kũrigĩrĩria gũtamba gwa COVID-19 kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũhingia mĩtaratara ĩno mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.